Tariki 4 mweri wa 2 mwaka wa 2020 ni tariki gukorwo ire ibuku-ini ria kiririkano bururi-ini wa Kenya ria mutongoria wa bururi wa keri Daniel Arap Moi ahurukire ri thibitari-ini ya Nairobi thutha wa gukorwo agithinio ni mwiri mahinda kwa mahinda. Kuri tariki 30 mweri wa 7 mwaka wa 2006 Moi ni akuruhanirio mutino-ini wa barabara uria wacungiriirie kugia na thina wa iru, na mwaka wa 2017 agithinjwo iru riake thibitari-ini ya Aga Khan, no thina uyu wa iru nduigana guthira no githie na mbere na kwihiriria, na hau niho athire gwetha urigitani bururi-ini wa Israel tariki 11 mweri wa 3 mwaka wa 2018 kwa ihinda ria thiku 10. Kuringana na muteithiriria wake Lijiro, kwa ihinda ria miaka 3 ugima wa mwiri wa mutigaire Daniel Moi ukoretwo githarara kuma guthie na mukwanjo nginyagia kuremwo ni guthie na maguru make na gukoma thibitari-ini ya Nairobi Hospital kwa makiria mahinda ria mieri 3 akirigitwo ari na thina wa kuhihia. Mbere ya gikuo kia Moi, muhuhu wa gikuo giake ukoretwo gitambio maita 14 kuria Moi egutura aririkanitwo ta mundu mwendi thayu na muiguithania na mangi maingi. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Bũrũ.